Hĩndĩ ya igongona rĩa kanitha-inĩ wa PCEA mahiga-inĩ mwena wa Rĩcaũ kaunti-inĩ ya Nyandarua, nĩkuo mũtumia wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Pastor Dorcus atarĩirie na kwĩrahĩra umithio wa rĩciria rĩake rĩa gũthara anake ũgwati-inĩ wa kũhuka kwa rũciũ rwao. Dorcus augĩte kĩrĩro kĩa aciari kĩgiĩ kũregenyũka kwa mĩtugo na ũnyui wa njohi gatagatĩ-inĩ ga ciana nĩgĩcokete thĩ na kũrĩa akinyĩrĩirie na kuga ndagũcoka na thĩ harĩ mĩhang'o ya gũkinyanĩria kĩoneki gĩake. Mwana wa kahii nĩwe rũciũ rwa Kenya, na mũtuĩke atĩ mwana wa kahii nĩwe wĩ kũũrĩa anyuĩte akerigwo ndarĩ mbere na ndarĩ thutha na no tũikarĩte. Pastor Dorcus nĩ ahinyĩrĩirie aciari kũnyitanĩra nake mĩhang'o-inĩ ĩno ya kũrũnga mĩthiĩre na mĩtugo ya ciana ciao nĩgetha gũtigĩrĩra njata cia rũciũ rwa ayuthi nĩ ciacangarara makĩria. Gĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa bamĩrĩ citũ. Mwana wa kahii amenyererwo. Tarora mũtumia ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe, ta mwĩre mwana wa kahii amenyererwo. Rũu nĩruo rũciũ rwitũ. Atongoria arĩa maramũmagarĩtie nĩ hamwe na gavana Kĩarie Badirisha, Senator John Metho, mũmbunge mũtumia wa Nyandarua Faith Gĩtaũ, mũmbunge wa gũkũ Ndaragwa George Gachagua hamwe na njumbe ya mbunge ya kaunti ya Nyandarua, na kũrĩ aya othe meranĩire kũnyitanĩra nake mĩhang'o-inĩ ya kũriũkia mwĩhoko wa arĩa matoretio nĩ ndawa na njohi. Ũhoro wa boys out ndio na tũngiuga tondũ nĩtũrona changes. We are seeing changes. Na nĩtũrona how ũrĩa we mwenyewe wĩkĩrĩire ũndũ ũyũ. Tũrĩa atumia ithuĩ nĩtugĩte ũũ. We are behind you. We are riding behind you. Na nĩtũkũrũgama nawe nĩ ũndũ wa mwana ũyũ witũ wa kahii. Atongoria ya Nyandarua nĩ mongereire na kwĩrahĩra umithio wa ũnyitanĩri harĩ mbara ya kũhukia njohi na kũrĩa maugĩte matiracoka na thutha nginyagia ũrĩu mũkĩrũku ũthire. Gũka hĩndĩ ya siasa mwana ũyũ wa kahii nĩwe ũhũthagĩrwo. Tũrenda kuga nĩtwarega. Mwana ũyũ wa kahii nowe ũhũthagĩrwo kũruma atumia. Turauga nĩtũrarega. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.